Aciari aingĩ makoretwo magĩteta nĩ thogora wa igũrũ wa gĩthomo, ũndũ ũrĩa waya gũthĩnĩkania iroto cia ciana ciao. Ona thengia ya gwĩka wega kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku na kũgĩa na mwĩhoko wa gũthomera kothi ya Civil Engineering, Anthony Ng'ang'a rĩu arona nduma mbere yake kuona aciari ake matirĩ na ũhoti wa kũmũthomithia. Nĩ gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũhotithia gũkinyia matanya makwa na target iria ndacĩtĩte ngĩingĩra form 1 atĩ ndauga ngigwa nĩ kũrĩkia nĩ ngakorwo nginyĩtie target ĩyo. Maũndũ nĩ maingĩ marĩ kũu cukuru kuma nginya kũingĩra harĩ o haritũ tondũ niĩ ndaingĩrire magĩthiĩ mid-term, ndaingĩra mũthenya wa mbere, mũthenya ũyũ ngĩtũkĩrwo nĩ midi. Niĩ ndĩraingĩenda wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mwana ũyũ witũ, tondũ mahinda marĩa ambĩrĩirie cukuru kuma arĩ o primary agakinya gũthiĩ secondary nĩ tũkoretwo na mahinda maritũ, rĩngĩ nĩ agakorwo agĩikara mũciĩ nĩ tondũ wa kwaga bithi, rĩngĩ akaingatwo agoka tũgaikaikara agagĩcoka ũguo athomete ona mathĩna maingĩ. Kũrĩ matũrĩmaga na gũkama na kĩbarũa cia kĩmũthenya kĩa ndagĩka 300 twathiĩ nĩ cicokanagĩrio cikaigĩra bithi ya thukuru tondũ hena mwana ũngĩ rĩme thutha. Ng'ang'a ararĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa imwana wa Rĩcaũ na aranyita grade ya A, no rĩu aikia maitho kabere ndaratheria wega amu arona ta ategũkinyanĩria kĩoneki gĩake. Twĩkinyĩtie kwa mũciĩ itũra-inĩ rĩa Warũkĩra Ndaragwa kũrĩa andũ a nyũmba na arata matũnganĩte gũkenerera kũhĩtũka gwake na thutha magatabania mahoya. Ng'ang'a atarĩirie thĩna ũrĩa akoretwo naguo agĩthoma kumanagia na wagi wa mbeca, no agĩcoka kũhũrwo njeki nĩ andũ a wendi mwega. Ndĩrenda gwĩka Civil Engineering, coke Advanced na Aeronautical Engineering. Mbere kuo nĩ kũritũ tondũ aciari hau tũrarĩ secondary nĩ harĩ haritũ mũno tondũ na form 4 damu ya kerĩ tũigatirwo mũno na tũgĩikara mũciĩ, twacoka ya gatatũ ningĩ tũkĩoigatwo tũgĩre bithi tũgĩikara mũno. Rĩu waikwo secondary na nĩyo kĩna mbeca nini, kũu university na nĩkuo ũkĩrĩ na mbeca nyingĩ, hau handũ no haritũ. Nĩ merutanĩirie ona kwĩna mathĩna maingĩ nĩ tondũ wĩra ũrĩa marutaga nĩ wa kũrĩma na gũthiĩ ciĩbarũa, nĩ andũ ahinyĩrĩrĩku no Ngai nĩ atuĩkĩte wa kũmambararia na igũrũ. Athomaga na tawa wa Gacora, gũtirĩ thitima gũkũ na rĩrĩa tũtarakĩrĩ na cora tũragĩthoma na kanyitĩra. Rĩu aciari ake morĩtie thirikari na andũ a wendi mwega kũmanyitĩrĩra nĩguo kũmehereria nduma ĩrĩa ĩrĩ mbere yao na mwana wao ahote gũkinyĩra kĩroto gĩake. Ngiriboteri Inooro TV kuma itũra rĩa Warũkĩra Chamata, gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.